Icio nĩ ngemi iria aikari a Mĩrangi-inĩ maugĩrĩirie ngavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha kuonania gĩkeno kĩao thutha wake kũgĩa na icera rĩa kĩwĩra mwena ũcio nĩguo gũthũrima waki wa barabara njerũ hamwe na tabarĩra ingĩ iria itarĩ ciakinyanĩrio na rĩu igũkinyanĩrio rungu rwa thirikari yake. Niĩ nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa barabara ĩno njerũ. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ twanathĩnĩka na Ngai witũ nĩ arokire nĩgetha tuone barabara ĩno nĩgetha twendagĩrie indo citũ tũrĩ o haha barabara. Na nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ wa Badilisha gũka gũkũ gwitũ ona arũmĩrĩri ake nĩgetha tũmahe mateta maitũ. Na tũrenda ũkenu mũno nĩ ũndũ wa His Excellency Governor kũruta wĩra mwega gũtũhingũrĩra bara kũndũ gũtararĩ na tondũ ĩrĩ kũndũ kwa arĩmi nĩ mekũhota kũrĩma wega meyonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ atwĩra nĩ egũtwakĩra ndaraca ĩrĩa ĩtũrĩte ĩgiĩte andũ na maĩ marĩa mekuo nĩ megwĩkĩrwo mĩberethi mĩega ĩtarĩ atũkaga nĩgetha andũ mahote kũhũthĩra maĩ mau matarĩ na goro mũno. Akĩaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ya waki wa barabara mwena ũyũ, Gavana Badilisha oigĩte thirikari yake nĩ ĩhingũrĩte makĩria ma kilomita 20 cia barabara njerũ iria waki wacio ũtarĩ wakinyanĩrio kuma rĩrĩa bũrũri wegĩrĩire wĩyathi. O ihinda-inĩ rĩu, okereire ambunge kuma mbunge ya bũrũri nĩ ũndũ wa igeria rĩao rĩa kweheria kĩgĩna kĩa ũkũria wa barabara cia matũũra kuma kũrĩ thirikari cia kaunti, akiuga ũndũ ũyũ ũngĩhanĩka waya kũhotomia mĩrutĩre ya wĩra. Ta rĩu Nyandarua nĩ tũrahetwo mirioni 222 iria ũraiguaga mbunge itũ ya national makĩhũra gĩthũri makauga matikũrekereria mbeca ta icio, makauga atĩ matirĩ hĩndĩ makahetũkia mbeca ta icio. Rĩu kĩrĩa kĩratũma andũ makauga atĩ mbeca iria tũhetwo nĩ katiba cia fuel levy matigũcirekereria, kũu nĩ kũgũithia bũrũri witũ wa Kenya na gũtũma andũ a Kenya mage maendeleo. Kũhingũrwo gwa barabara njerũ mwena ũyũ wa Mĩrangi-inĩ gũtanyĩtwo kũrehe ũkũria hamwe na kũhũthia ngarama ya mĩthiĩre kũrĩ aikari, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ atongoria a mwena ũcio. Twathiĩ bara iria iratigarĩte ĩmwe ĩ Gaitara hena ĩngĩ ya gũthiĩ Makurata, nĩ twaria na gavana na atwĩra thĩinĩ wa budget itũ nĩ tũgekĩra mbeca icio nĩgetha andũ acio tũmathondekere bara icio mone gwa kũrutĩra wĩra na wĩra mwega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki.